Ũtukũ wa mũthenya wa Jumatatũ kĩharo-inĩ kĩnene kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, Minista Mutahi Kagwe na maabitha angĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩire hamwe na maabitha kuma thirikari ya Njeremani na honge ingĩ ta UNICEF mekinyĩtie kwamũkĩra njanjo iria iheanĩtwo nĩ thirikari ya Njeremani. Some 4.3 million doses of Johnson and Johnson from the Federal Republic of Germany, and later tonight we shall also be receiving some 400,000 doses of AstraZeneca vaccines from Argentina. Germany has thus now become the biggest donor within the Team Europe, but the Team Europe itself is also one of the biggest donors to Kenya of vaccines. Kagwe agĩcokeria thirikari ya Njeremani ngatho kuona maheanĩte ũteithio ũyũ rĩrĩ mahatĩrĩirio nĩ COVID-19 ta bũrũri, akiuga nĩ gĩko kĩronania ũtana wa mwanya. Johnson and Johnson vaccines, as you know, are a single shot vaccines. Therefore, when you say 4.3 million doses, you are actually talking about 4.3 million Kenyans. And for that, we are very grateful. Itanya rĩa thirikari nĩ gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ akenya mirioni 10 makorwo mahetwo njanjo. Nginyagia rĩu njanjo 7,500,000 arĩ cio iheanĩtwo, na ũguo andũ makaririkanio kwĩyumĩria mbere ya makorereirwo nĩ mũkana ũrĩa thirikari ĩrutĩte. What we are trying to avoid is a crisis come the 21st of December. We have set that deadline very clearly and a long time ago to say that if you want to get on the train, if you want to go to a restaurant, if you want to go to a government office, if you want to get onto a plane, if you want to leave Kenya, you will have to be vaccinated. We shall begin doing it in the schools, shall begin doing it in the churches, shall begin doing it in the mosques. This is something we are going out to do now that we have enough. Oro ũũ thirikari ĩranyitia mĩtaratara ĩgiĩ kwamũkĩra njanjo gũkũ bũrũri-inĩ, noguo ĩrekĩrĩra ũhoro wa ageni arĩa maroka kuma nja ya bũrũri. If anybody gets into an aircraft and comes into the country not having been vaccinated, they become the problem of the airline, not the problem of Kenya. Mothe kenda mũrũgamo wa thirikari nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũheo njanjo kĩa hinya. Mutahi akiuga arĩa marega nĩ wĩra wao kũmenya ũrĩa megũikara, amu thirikari ndĩngĩtĩkĩria mũndũ ũmwe kana erĩ makorwo makĩiga arĩa angĩ ũgwati-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.